Ndakoire murata na muthikiriria uri garwa mana mwathani ogocwo kaida kangi kega na kamweke kangi ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwiga rwa mana tugithie na mbere no rutani uria tukoretwo turi naguo uhoro wa kwĩhokeka. Ngai ni arera ciana ciake cikare ciri njihokeku. Ni turerete urutani uyu na njira nyingi uria Ngai aratwira tuikare turi ehokeku ona twi gatagati-ini ka andu aria matari ehokeku. Tuikare turi ehokeku twi gatagati-ini ka mathina riria tumwetereire. Ngai ni aramatha wĩhokeku na nikio araturingiriria tuthie na mbere guikara turi ehokeku na nikio turaria uhoro wigie kwĩhokeka kinya ndagika ya mũico. Ngai erire kanitha wetagwo Smirina thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio wĩhokeke kinya gũkua onokorwo ni ukuhitukira magerio-ini mathina-ini na minyamaro minene akimera ni wega maikare mari ehokeku tondu Ngai witu muthenya wa umuthi no aramatha wĩhokeku. Ni aramatha andu aria mekurugama na wĩhokeku, andu aria mekumutĩithia na maundu maria mareka thĩinĩ wa miturire, gwi kwega kana gwi kuru, gwi mbura kana kwĩ riũa. Ni andu ehokeku na ni andu maramatha uria mangĩteithia Ngai wao maundu-ini maria mothe maragerera. Ngai agirogocwo. Umuthi ndirenda tuone uria Ngai aratwira tuikare turi ehokeku ona twi gatagati-ini ka andu matatĩa Ngai kana twi environment ingikorwo i hostile. Ni ndiramenya maita maingi ni tukinyaga handu tukaiga ati ni gwika undu muna tondu niguo andu aria angi mareka, and especially kono njoe bururi witu maundu ma corruption makoragwo me so rampant. Ona ndanaria na andu aingi muno makaiga riu ri ndaiga ndigwika uguo ri na niguo andu othe mareka ri go survive atia. Na reke ngwire no tukinya handu tuone ati no tutire na choice, no nginya tu confirm kana no nginya tugarurwo twike maundu uria andu aria angi mareka. No reke ngwire ona riria maundu me maritu muno Ngai no aramatha wĩhokeku na Ngai no aratwira tuikare turi ehokeku. No age ku influence your neighbor, no age ku influence kinya hihi ciana ciaku, no age ku influence andu aria angi. No Ngai ni arakwira as much as possible uria wothe ungihota gwika ikara uri mwihokeku thiini wa maundu maria ureka. Na ngiaria uguo ni ndirikanaga uhoro wigie mundu wetagwo Loti. Loti ni ndiramenya ni umui na tutie ruto Loti na ngumo njega tondu agituraga kundu wetagwo Sodomu na ari nephew ya muthuri wetagwo Ibrahimu. No maandiko ma Ngai ni matwiraga ati one Sodomu ngoro ya Loti ni athire na mbere kugieka kana kugireka ni maundu maritu na moru maria onaga makihanika kuo. Niguo ari Sodom no ndarekire Sodom ituike ya kumucenjia eke maundu toria andu a Sodomu mekaga. Nguthome ibuku ria Petero wa keriri kuma muraini wa 7 maandiko maugaga atiriri reke nyambirie murango wa 5 maandiko maraiga atiriri ningi kuona ati ndaiguĩrĩire thĩ ya tene tha hindi iria arehire kĩguũ kĩa maĩ kuri andu aria maturaga kuo matetĩkĩtie Ngai, no akĩgitĩra Nuhu uria wari mũhunjia wa ũthingu na andu angĩ 7. Ona angikorwo Ngai ni atumire matura ma Sodomu na Gomora cira, ni atwirire matura macio cira na undu wa kumacina magituika muhu na akimatua kionereria kia uria gugatuika kuri andu aria matikitie Ngai ri. Na angikorwo ni ahonokirie Loti, riu turari horo wa Loti, mundu wari muthingu na waiguithagio kieha ni miturire ya urathoni ya andu acio aganu. Maandiko makaiga ni gukorwo mundu ucio muthingu uria waikaranagia nao o muthenya ni aguithagio ruo ngoro-ini yake thingu ni ciĩko cia waganu iria onaga igĩkwo onaga na akaigua. Angikorwo uguo niguo kuri ri, mwathani ni oĩ kũhonokia andu aria meamũrĩire Ngai kuma magerio-ini na kuiga andu aria matari athingu nginya muthenya wa cira ukinye o akimaherithagia. Ni Ngai uratwira uhoro wa Loti kana Petro arageria gũtwĩra uhoro wa Loti onokorwo ikaraga Sodomu ngoro yake yari thingu ni aiguaga ũru ni ũndũ wa maundu maria mekaga atia onaga magĩkwo Sodomu. In other words, Loti one Sodomu ni apapacire ndigwĩtĩkĩra Sodomu ĩnjenjie, ndigwĩka maundu tondu andu aria aingĩ a Sodomu niguo mareka. No ni kũrĩ kĩndũ twĩtaga public opinion, mundu wothe niguo areka. That is the version nowadays. Gũtirĩ ũndũ ũranjĩra. Loti augire ngũikara ndĩ mũthingu na ngũikara na standard cia Ngai ona ngĩikara Sodomu. Ini uĩ Sodomu kũĩkaine nĩ ũndũ wa maundu mawaganu maria mahanĩkaga kinya ũhoro wa arũme gũthiĩ na arũme arĩa angĩ. But do you know ona Loti Sodomu airĩtu ake erĩ maandĩko ma Ngai matwĩraga marĩ gathirange.
Sodomu nĩahotire nĩaremirwo hihi nĩ influence the neighbors kana andũ arĩa angĩ kinya kana anake arĩa mendaga kũhikia airĩtu ake no Loti nĩageririe influence nyũmba yake akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai ĩta Joshua ũrĩa arũgamire agĩka nĩatuĩkire mũndũ mũthingu akĩiga ũthingu wake ona maũndũ marĩ maritũ ũrĩa marĩ maritũ Sodomu. Uguo my brother na my sister uguo nĩ kuga atĩ tũtirĩ na excuse maandĩko maiga nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ na Loti nĩ mũira ũmwe atĩ no ũikare na ũthingu ona wĩ Sodomu no ũikare na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetigĩrĩte Ngai ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ atĩ tondũ nĩguo majority mareka andũ arĩa angĩ akĩrĩguo mareka nguga ndigwĩka ũguo njikare kũ aca no ũikare na ngoro ya gwĩtigĩra Ngai na ngoro ya gũtĩĩa Ngai ona wĩ Sodomu. Loti agĩikara na ngoro ya gũtĩĩa Ngai na ngoro ya ũthingu ona arĩ Sodomu. Nĩ kĩgwatio kĩrĩkũ ũheanaga atĩ nĩkĩo ũtarũgamĩte na ũthingu atĩ nĩkĩo ũtangĩhokeka atĩ nĩkĩo ũtangĩgocithia Ngai na mũtũrĩre waku? Everybody is corrupt kũndũ gũkũ Kenya ndũngĩruta biacara ũtekũheana mahaki. Ngai no ndĩraigua akiuga ũrĩa erire Elija akĩmwĩra nĩ ndĩigĩire andũ akwa 7,000 matekĩte ũguo nĩ ndĩigĩire andũ a kwĩhokeka uyo muoyo wao. Do you move with the current? Tondu niguo andu mareka niguo wikaga waragia uria andu aria angi mararia kana waragia witikio muturira waku ri udictatagwo ni environment uria andu angi mareka maundu kana udictatagwo ni uhoro wa gwitigira Ngai. Kiugo kia Ngai kiratwira atĩ Loti one Sodomu ndetekĩrire gũtuĩka ta Sodomu ndetekĩrire gwĩka maũndũ ũrĩa andũ a Sodomu mamekaga na maandĩko ma Ngai magatwĩra angĩkorwo Ngai nĩahonokirie Loti mũndũ mũthingu ũrĩa warĩ Sodomu nĩoĩ kũhonokia andũ arĩa athingu arĩa maugaga nĩmekwĩhokeka ona maũndũ mahana atĩa arĩa mathiaga na njĩra cia ũthingu ona arĩa angĩ makĩanangaga na magĩthũkagia makauga aca nĩtũgũtungatĩra Ngai nĩtũgũteithia Ngai tondũ Ngai nĩateithagia arĩa mamũteithagia. My brother na my sister, ni excuse irĩkũ heanaga cia kwaga kwĩhokeka? Ni excuse irĩkũ heanaga cia kwaga gwĩtigĩra Ngai in environment gũkũ gũtari ona Ngai nĩekũ-understand reke ngwĩre nĩangĩ-understand ũhoro wa Loti nĩangĩ-understand ũhoro wĩgiĩ airĩtu a Loti no reke ngwĩre Ngai Loti akiuga ngũikara ndĩ mũthingu ngũikara ndĩ mwĩhokeku na Ngai nĩamũrathimire. Airĩtu acio a Loti onokorwo maũndũ marĩa magĩkire matiakĩrĩ mega nĩmagĩire na ciana igĩrĩ ũmwe etagwo Amoni ũcio ũngĩ etagwo Maobi na nĩndĩraririkana ciana cia Isiraeli ikĩhĩtũkĩra magĩthiĩ bũrũri wao Ngai nĩamerire kũu nĩhete ciana cia Loti na mũtingĩmaruta nĩ tondũ wa kĩ Loti nĩathurire gũikara arĩ mwĩhokeku ona Sodomu ndarekire Sodomu ĩmũtonye ndarekire agarũrwo nĩ Sodomu eke maũndũ ta Sodomu aigire ndĩ Sodomu nĩguo no nĩ ngũikara ndĩ mwĩhokeku nĩgũteithia Ngai ũrĩa wothe ingĩhota. Nĩ Ngai arakwĩrwo mũteithie thĩinĩ wa kambuni ĩyo ũrutaga wĩra gũtirĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai no Ngai nĩarakwĩrwo ikara wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku thĩinĩ wa neighborhood ĩyo thĩinĩ wa kanitha ũcio ũthiaga reke njuge ũguo tondũ ũhoro wa kwĩhokeka kinya makanitha rĩu nĩ ũraga no Ngai nĩarakwĩra ndamwĩtĩte as a mass agwĩtĩte as an individual ũikare aca ũhonokio nĩ personal nĩ wakwa na ngũikara ndĩ mwĩhokeku ngũtĩĩa Ngai na nĩ ngwĩtigĩra Ngai ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa. Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ tũkũrĩkĩria topic ĩno next week. Ngai nĩ gũthiĩ na mbere agĩtwaragĩria na nĩ egũtũteithia nĩgetha twambĩrĩrie topic cia gũtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa Christmas. Ngai agĩrogocwo reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ona gũtũririkania oro rĩngĩ atĩ nĩ ũrera ciana ciaku cikare irĩ njehokeku. Nĩ watwĩra atĩ Loti onokorwo atũraga Sodomu ndekire maũndũ ũrĩa andũ a Sodomu mamekaga onokorwo nĩaremirwo hihi nĩ kũ-influence andũ aingĩ a itũra rĩu mwathani Loti nĩahotire kũ-influence nyũmba yake na akĩiga wĩhokeku. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister kũrĩa maratũra mawĩra-inĩ marĩa marutaga ona kũrĩa maũndũ-inĩ marĩa mareka marĩ gatagatĩ-inĩ ka arata ao mwathani ũngĩmateithia gũikara marĩ ehokeku makĩhũra biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũrĩte corruption makĩruta mawĩra kũndũ kũingĩ kwĩna maũndũ maingĩ marahanĩka matarĩ mega mwathani mateithie gũikara marĩ ehokeku maikare mahana ta Loti arĩ Sodomu maikare na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ngoro ciao nĩ iguaga ũru nĩ ũndũ wa maũndũ moru marĩa marahanĩka no mathiĩ na mbere gwetha wĩgito wao kuma kũrĩ we na mathiĩ na mbere gũkũrĩrĩra tondũ Ngai ũhonokagia
aria mokaga kuri we makihitha. Ni twagũtĩa na ni twagũcokeria ngatho ni gũtwarĩria. Tuteithie gũthiĩ na mbere gũgũteithia thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa biacara citũ na thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga. Mwathani tuthiĩ na mbere kũhambia bendera ya wĩhokeku waku, tondũ wĩ Ngai ũrehaga wĩhokeku. Ni twagũtĩa na ni twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Anduta my sister, Ngai akũrathime. Nĩ ndarecivire testimony yaku atĩ Ngai nĩ aiguĩrĩire mũirĩtu tha na mũkiuma thibitarĩ, na nĩ tũrahoya na ndĩramenya nĩ ũgũtwĩra atĩ Ngai nĩ perfectete health ya mũirĩtu ũcio. Samianlo Ngai, my brother, nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo na nĩ thengio oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai amũhe wikendi na ũhotani na yũrĩtwo nĩ ũtugi wake na ciothe ciake ithiĩ na mbere kũmũtongoria mweri ũyũ wa Dithemba. Mwĩkĩrathimo, nĩ ndĩmwendete, tindai thayũ na asanteni sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai amũrathime.